Thikũ ĩmwe tu nĩguo ayuthi matabania mĩrũrũngano ya kũririkana arunao arĩa makuire tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 na vijana wetu wake ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, bamĩrĩ iria endwa ao makuire hamwe na arĩa mahonokire nyongo mahuhĩte coro na kuga gĩathĩ kĩa ngũharĩ gũtũ kĩao tarĩki 25 gĩgakorwo arĩ mataũni-inĩ Federa, Mahũa na Ngacibũ arĩ mo matharaita ma muthi ũyũ. We shall be commemorating everywhere. Kenyans will go there to wave the flag. Kwamba bado mapambano. We are urging Murkomen, kama hamuna constitution, you can pin me your location, niwalete constitution, msome article 37 na ndio muelewe chenye sisi kama youths tunataka. No ono ũndũ ũrĩa ũramararaka ona makĩria nĩ atĩ makĩririkana ngero cia mĩrũrũngano ĩno, amwe a arĩa mahutirio thirikari ndĩna mũbango wa kũmarĩha gũkĩrĩkana nĩ marutirwo harĩ marĩtwa 1,000 marĩa maheirwo President Ruto. Colonel Wesonga ũrĩa ũrauga arathirwo rithathi hakuhĩ na gĩthũri arahũrĩirwo thimũ nĩ arunake arĩa marĩ nao thibitarĩ-inĩ makĩmwĩra atĩ nĩ metwo wabici-inĩ cia IPOA kũrĩa mathwo matware maratathi mao nĩguo marĩhwo 500,000 no we gũtirĩ thimũ arĩa aramũkĩra. Jana watu wamepigiwa simu, mimi sijapigiwa. Nikiuliza naambia wewe ngoja kama jina yako iko huko tutakuambia. Kupigia mwenye alikuwa anatupiga hizo simu akisema apeleke account nini, aniambia tapana, kama uko kwa listi nitakuangalia kesho. Leo nimempigia asubuhi ananiambia niko busy sana tuwezi ongea. Tumzuri ni ungepigia mtu simu mwambie wewe uko kwa list. Sababu ya hii na hii, ama wewe uko kwa list sababu ya hii na hii. Ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ wa mendekithia ma riboti ĩrĩa President Ruto amũkĩrire kuona o mũndũ abatie kũrĩhwo kũringana na ngero ĩrĩa atũngirio. Kĩũria gĩtarĩ anja nĩ nũ ũyũ ũrathire marĩhwo 500,000 o mũndũ, mbeca icio ingĩ ikũrorio kũ, na oho nũ ũyũ ũrathanire marĩtwa mamwe meherio na arahũthĩrire njĩra ĩrĩkũ. Victims and survivors underwent different violations under different circumstances. They cannot be paid the same amount. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa marekĩra cumbĩ kĩronda kĩa ayuthi arĩa maugĩte handũ ha kũhona thirikari ĩkoretwo ĩgĩconora ironda ciao na makĩria na kuona ihinda nĩ rĩa kahĩndĩ merũka rĩu ciaigana nĩ ciaigana. In case kuna mtu yote wa maandamano hajapigiwa simu, tukitoka tunaenda human rights. This is their day. Tunaomba polisi wasiwaharibie siku. Ayuthi a morĩti ya Kenya kwĩyumĩria na njĩra nene wa bata makĩria arĩ kũiga thayũ na kũhe gĩtĩo kĩa mwanya kũrĩ arunao arĩa mabatithĩtio ta njamba cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.